na si munini wa Sifora yoragire thutha gutuika ati ni arerekuirwo ni arakoretwo akihaha matu mwana kimwire thiku ici kwina maundu mahana ma roho wa kaini na riu ri nditu ni kuru nditu ndagucia gutoro ni cidangaga muno muthikirire wa Inooro FM udurani ngirora ndanga nyoka fire ni uhoro uyu wa nyamu ino retwo blood parliament. Abunge itu ni mararirie kuria bunge ndironira mubunge wa Dagoretti South akiaria egwitwo KJ na KJ itware tumuhost ndimenyaga ageire ko ndironire abunge angi makiaria kuria mitambo-ini ya ukinyaniria ni turonire andu makiaria na president ri mweri 25 ri ni ariirie tariki 25 mweri wa gatandatu ri ni ariirie a Kenya na kimera uria gwathiete na mbere hindi andu mageretie kana mbeũ njĩthĩ yageretie kuingira kuria bunge. President Ocio ri witu ri no wina wigiririki wa gutuhe direction njega wa gutwira kuria tungirora wa kwathana honge iria tugaga ni honge ciirugamitie ri cikore gikinyukia makinya ma kiwatho kuria andu aria othe mathire mugaro na watho na tunari horo wa mweri 25 June 2024 tukari horo wigie mweri 28 andu atano ni maroragirwo ni maabitha a borithi. Riu ri njuragano ici iguthii na mbere nginya ri president na atongoria aria magitongoragia hena inspector general wa borithi hena munene wa mbuto ya mbiraro kahariri hena andu aria matongorete maundu ma GSU ni magirirwo madress maundu macio kana mamurike maundu macio na njira nene nigetha ikuũ ici cia andu ethi matari na ucuke ikorwo igithiririkira na kuranda bunge mararuma na we na taru kuragwo mubunge wa Kasipul were ri ona wa Kenya ni maracokirie hari mubunge uragwire atiriri ni muranjira ndigikorwo ngeigwira ciana icio thatakire ciana ciakwa miario miuru muno ona ngini marugia muture no nginya guthi na mbere na riu horo wakihania ati riu nao riu ni maragicaka umwe wao is a sad situation ati ni tari riu gukenera turikenagira ria gwatuika mundu ni akua kuringana wewe mwena uriku na maundu ma mothe marehagwo ni uteti na ateti mwiyendo na wendo wa utongoria na ni horo wakihamno tugicoka thiko iria ciari cia ukoroni na kuria thutha utongoria wa kuingiutero gatuika ati riu nigo gurikoragwo ati we twacokoira na nini ona tutingeikara thi tucire ona tutingitikira kudifa no gukuraga ati ni guthimana hinya ni uhoro wa kieha muno. Inooro shesheni hakuhe nawe.